Twacokereria thiini wa taukiro ni gukoretwo na ndereti irathi na mbere thutha wa muthurimi wa uhuthiri wa mbeca cia muingi kana mbeca cia thirikari akiaririria uhoro wigie mubango wa SHA na uria mutambo ucio mbeca cia muingi uria tukorwo tukiriha ririta igoti nie nawe itakorirwo ikihuthirwo na njira ya waragania turore uria watho ugite hari uheani wa kandarathi rungu rwa thirikari nene na nginya thirikari cia county ucio niguo uhoro uria tuko tukererio mothe thiini wa taukiro uheani wa kandarathi cia thirikari ire cia thirikari nene na nginya thirikari cia county. Wa mbere uheani wa kandarathi ni thirikari kana honge cia neno ni gatiba giki ni gicunje gia gatiba gicunje kia 227. Uheani wa kandarathi ni thirikari ire thirikari ciere cia county na thirikari nene kana honge ciayo no nginya ukoro uri no theri waragania uigananu no rogororie thogora wa gikiro kia motungata. Undu ucio ngi gicunje gia kere ni ati bunge ni agiriro ukoro githondeka mutaratara uri ukurumirirwo hari uheani wa kandarathi. Gatiba ikoragwo ikiheana watho gacunje ka 1 na 2 nayo bunge igathondeka iria twitaga acts no iguaga watho witagwo act of parliament. Ucio ni watho uria uthondekagwo ni bunge thutha wa watho wa gatiba uri wa kurugamirira watho uria uheanitwo ni gatiba. Watho ucio uria uri rungu rwa bunge oikeneta Public Procurement and Disposal Act. Ucio niguo watho uria urugamirire uheani wa kandarathi guku thiini wa bururi wa Kenya. Turore mithemba ya kandarathi mbere tuthite na mbere no ria watho ugite kuri mithemba maingi no ndera turongoririe mithemba itatu iria hutagia kandarathi nyingi guku bururi-ini. Ya mbere yoikeneta open tendering. Ino ri ni iria eikegi ihoya ni mundu oro wothe kana kambuni oro yothe iria yethukia yaigua kandarathi iria yaniriirwo no ihote gukorwo ikinyaniria motungata macio. Kandarathi ino no nginya icabithio maita meri ngatheti-ini ininite miaka 2 ikiheana riboti itiganite na ningi no nginya ikorwo igikirwo rurenda-ini rwa ruhonge ruria rurakorwo rukiheana kandarathi. Kandarathi ikoragwo iri rungu rwa ministry itiganite rungu rwa thirikari nene kana thirikari cia county. Ningi hari uheani wa kandarathi no maratathi moria waikia kandarathi ni makoragwo magathurimwo uhoti wake wa kuheana motungata macio gathurimwo na nginya uhoti wake wa kimbeca nigetha gukioneke kana ni gukorwo akihota gukinyaniria motungata macio. Hari uheani wa keri uyu ni munyihanyihie na gikiro. Ino yoikeneta restricted tendering. Ino ni ya aria maraikia ihoya no nginya makorwo manaikia ihoya hau kabere hihi makiaga mweke no thirikari ina maritwa na mutaratara wao. Koguo rita riri ndikwanjiriria haria kianjiriria kiuria andu othe makorwo magaikia ihoya ria kandarathi iyo. Ni kandarathi ya motungata kana indo cia mwanya kaingi na kaingi na hinda ria gwetha kambuni ingi hiria ya gukorwo ritari reiganu. Koguo thirikari ikona reke tuoe kambuni ciganona. No watho wa gatiba ugite atiriri no nginya gukorwo na itumi cia mwanya iria iratuma andu mage gukorwo makirwo mari othe makorwo magaikia ihoya ria kandarathi iria iheanitwo na no kambuni nini ikoragwo ikiheana motungata macio nikio mutatara ucio ukoragwo ukihuthika. No uyu nduhuthikaga kaingi. Hari ungi uhuthikaga na njira nini muno ingi ya gatatu iria tuko tukirora haha yo ikeneta direct tendering. Ino ri ni kambuni imwe ikoragwo ikiheana motungata kana indo iria irabatarikana na kaingi no ihuthikaga riria kuri na undu urehete ogwati thiini wa bururi wa Kenya. Kwa muhiano tucoke thutha hindi riria mututhuko wa COVID-19 oingirire guku bururi-ini. Muthenya ucio COVID-19 yaingirire kiumia kiu bururi-ini wabataraga nguo cia kugitira marigitari atungati arwaru andu makoragwo makiheo mask. Undu ucio ni ungiagiririe kwa muhiano ati thirikari ikorwo ikiheana kimenyithia kininage mwori mugima andu magikarehe maratathi mao ma kandarathi ya gutuma kana guthondeka mask guku bururi-ini. Koguo ucio ni muhiano mwega wa kuonania haria direct tendering ingihuthika ati hindini ria kiumia kimwe turenda mask ta milioni ta 80. Koguo twethe kambuni na ihenya iria ingihota gukorwo ikiheana motungata macio. President Uhuru Kenyatta ni ageretie gukorwo akirumbani no horo wigie uheani wa kandarathi. Mwaka wa 2018 ri ni athire ministry ikorwo ikirekereria riboti ciothe cigie uheani wa kandarathi. Koguo ministry ciothe ikorwo ikirekereria riboti icio
na riboti icio ciarĩ ciĩkĩrwo nenda-inĩ cia ministry icio na nginya rũhonge-inĩ rwa eCitizen ĩrĩ ta njĩra ya kuonania thirikari ĩna ũtheri na waragania ta ũrĩa harĩa kabere tugire watho wa gatiba wathĩrĩire. Mbere yo president ningĩ nĩ athanĩte maabitha arĩa makorwo marũmĩrĩire ũheani wa kandarathi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makorwo makiehera nĩgetha ũthuthuria tabanio nĩ honge cia ũthuthuria arĩ hamwe na rũhonge rwa ũgacerũ kana nĩruo NIS. Ona kũhana oro ũguo mũtaratara ũcio ndwakorirwo ũgĩkinyanĩrio ta ũrĩa wathĩrĩirwo kana wendekithĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo. Haya, tucokerere harĩ kĩrĩa ndakorwo ngĩgũtarĩria tũkĩanjĩrĩria harĩa mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca ũhoro wake ũkagĩra ha gatiba gĩcunjĩ kĩa 229 rĩ nĩkĩo kiugĩte atĩ wobici yake no ĩkorwo ĩgĩthũrima rũhonge kana mĩbango oro yothe ya thirikari ĩrĩa ĩtabanĩtio na mbeca cia mũingĩ iria tũrĩhaga irĩ ta igoti. Ũthũrimi ũcio uroraga kana mbeca nĩ ihũthĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo raiguire arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge akiuga ũrĩa mũbango wa SHA utakoretwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra nyoroku. Ũthũrimi ũcio ũkoragwo ũgĩtwarwo mbunge, nayo mbunge no ikorwo arĩ mbunge ya bũrũri kana mbunge ya kaunti ikorwo ĩgĩthũrima riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari kana cia mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Mbunge ya kĩbũrũri kana mbunge ya kaunti ningĩ thutha ũcio ĩcoke ĩkorwo ĩgĩtacũkia kana ĩgĩtua itua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩkinyũkio thutha wa riboti ĩyo gũkorwo ĩkĩrekererio. Haya, turore tũrĩ ta bũrũri wa Kenya ona tũgĩkinyũkagia makinya mayo tũkĩaragĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ gũkoretwo na macira maingĩ marĩa mahutanĩtie na ũheani wa kandarathi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na thutha ũcio ũkagĩa na ũici wa mbeca, ũitangi wa mbeca, na ũgakorwo nginya na macira igoti-inĩ. Turore mamwe ma macira macio. Harĩ na kandarathi ĩno ĩrĩga kũgwetwo ya mũtambo wa SHA ya mũigana wa ciringi bilioni 1.4. Yengi yahanĩkire nĩ ya KEMSA hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19 ya mũigana wa ciringi bilioni 7.2 ĩrĩa yahutanĩtie na ũheani wa kandarathi ya nguo cia arigitani na atungati ya arwaru gũkorwo makĩgitĩra iria ciĩtagwo PPEs hĩndĩ ya COVID-19. Nĩ harĩ ningĩ na kandarathi ingĩ yarehire thĩna ũkĩgĩa ningĩ na macira igoti-inĩ ya ũcabithio wa maratathi ma ithurano. Nĩ ũkũririkana ungumania wetagwo Chicken Gate Scandal ũrĩa wagũmĩire commission ya ithurano mĩhaka nĩyo IEBC. Nĩ harĩ ningĩ na damu cia Arol na Kimwarel kũrĩa mũigana wa ciringi bilioni 21 ciĩrĩkanaga ciorire gũkĩheanwo kandarathi ĩno. Kũringana na mũtaratara ũcio twatarĩria no gũtirĩ damu yakirwo kana yenjirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na NYS1, ungumania wa NYS2 na hakuhĩ ciringi bilioni 2 ikĩũra thĩinĩ wa ungumania ũcio. Ũcio nĩguo mũtata ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo kũringana na watho. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũcirithania wa tene David Maraga augire atĩrĩrĩ, mawatho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mekuo, tũngĩmarũmĩrĩra bũrũri no kũnyoroka ũngĩnyoroka. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo tũikĩrie wona twacokererie tũkũmenyerie marĩa mangĩ tũrĩ na